Indo ici ciothe itanyĩtwo gũkinya thukuru-inĩ ciothe cia natharĩ iria ciramatagwo nĩ thirikari ya kauntĩ ya Nyeri. Itanya rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe mena indo cia kũmateithĩrĩria gũthoma makĩng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Ucio nĩ guo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ katiba. Koguo indo ici nĩ cia milioni 9 na ngiri 300,000. Milioni 8 nĩ cia twana twa natharĩ. Koguo gũtirĩ kana thĩinĩ wa Nyeri kaunti gatakũheo exercise book na karamu na raba na buku cia gũthoma irĩ kuo. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩthomo hamwe na mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya kauntĩ ya Nyeri maugĩte gĩthomo kĩa natharĩ nĩ gĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo makĩria nĩguo arutwo makorwo na mweke wa kũhĩmbĩria gĩthomo na njĩra ĩgwete. Twana twa private schools nĩ tũĩ aciari acio marĩ uwezo wa kũhota kũgũra o kana gati na metha, no aciari aitũ a public schools nĩ ũndũ wa hali yao ya uchumi matingĩhota kũgũrĩra o kana gĩtĩ. Ũguo ithuĩ ta county assembly twenda kuga nĩ tũrasupport project ĩno ya governor. Na population ĩrathiĩ kĩinikirizaga mbere ya covid tũrarĩ na ciana ngiri 20, rĩu ithiĩte ciongererekeire nĩ tondũ no irauma nginya cukuru cia private igĩũkaga. Ngatho kũrĩ governor Mũtahi wa Kahiga nĩ tondũ andĩka arutani a natharĩ, andĩkire arutani trained, arutani marahando ciana wega. Tũngĩrora metha iria mũrona harĩa ciakĩirwo na irutia polytechnic iria mũrona harĩa iria njake wega ũguo ciakĩtwo nĩ arutwo aitũ thĩinĩ wa polytechnic iyo ya Nairutia. Koguo nĩ wega kuona atĩ andũ arĩa tũrathomithia ũhoro wa waki na kĩ no tũrahũthĩra nĩgetha mahote kũruta mawĩra. Indo ici iria iraheo arutwo a thukuru cia natharĩ na cia kothi cia moko cihũthĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 8. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.